Ngatho muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega ndeto cia ati Karen Nyamu ni agwateire permanent wake na gakorwo akiga Samido the Kaimana ni ciakorwo ikiagithia andu toro guku nenda-ini cia ukinyaniria no mundu wekira Samido kiundu kia mwanya muno o riri maya mothe marathie na mbere guku nenda-ini ni Eddie akionania ati we atamburite tu Samido na we oitu kuhata gwake njitikiria tu nyambe gunyite ugeni na gucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira guthie na mbere gutwarana na ithue na ndeto cikigie Samido na Karen hamwe na Eddie ciagikorwo igitamba guku nenda-ini cia ukinyaniria muthenya wa umuthi makionekana maya mothe magikorwo makihanika over the weekend riria ndeto ciakiumbuka na ati nima Karen Nyamu ni agwateire permanent wake na gakorwo agigitigana na kihiko gia Samido kana agikorwo agitigana na kihiko gia polygamy kuria bica ciake kana ndeto ciagitamba ati we na museneta uyu wa bungeno ya Senate kana wa kuria Trans Nzoia mena kaundu karathie na mbere no uyu utanenda kumenya maria marathie na mbere guku gwa Karen Nyamu ni Eddie riria agikorwo agikira Samido kiundu kia mwanya muno ario kuria USA kuria thiete na mbere na kurera twana twona Samido mundu gwitwo Samido niwe wauburania ndeto ino ndeto ekigie kiundu kia mwanya muno kiria Eddie amwikire riria makukiuma hamwe na muthoni wa Kirumba na Karagu magithie na mbere na kumatha uboco o guku matauni-ini magatagati wa bururi riria Samido agikorirwo agicumikia muthoni wa Kirumba kiheo akorirwo akiuga ati aratumanirwo ni Eddie kuma kuria USA na nirio akorirwo akionia muthoni wa Kirumba muthemba uyu wa kiratu gikia gwikihumbite akiuga ati ni magiki aratumirwo ni Eddie ta kiheo kuma kuria Amerika na ni kaundu konekire gukenia muthoni wa Kirumba na njira nene muno akimugathiriria ni undu wa gwitira kiuwa mutumia wake kana muhiki wake ukiri kuria USA urathie na mbere na kumurerera twana na ni ndeto ciagikorwo igikenia both mashabiki a Samido na Eddie Nderitu riria magikorwo makiona ati ni ma Eddie ni arathie na mbere na gubacirira na kugeria gugicokia mucii wake hamwe thutha wa side chick wa muthuri wake ukiuga ati we ni atigana na Samido na ni oneire wake na niho Eddie aingira nenda-ini ciake cia ukinyaniria makiria mutambo wake wa Instagram na korwo akirekereria ndumiriri atiga andu magitikia ati ni ma Eddie ni atuite matwa ma kuhera Samido na gucokaniriria mucii wao haria Eddie agikorwo akiuga andu ni mahitukagira mauritu maingi muturire-ini wao no andu aria matoragia ni andu aria too very strong akiuga those challenging struggles are often faced by those who have the capacity to endure and overcome them akionania ati we na Samido ni ma overcome challenges maragikoretwo makihitukira kihiko-ini kiao kwa miaka na agikorwo akiambatania caption iyo na bica ino yake ngemu muno kuria agukionanagia ati we no arekenera muturire akiri o kuria USA digutereta ndeto ici makiria gucikinya hau ndaciaria toria cianginyira tucamanie in our next one ndukaniganirwo ni turn on your notification na subscribe niguo hingo ciothe twaikia video ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo.